Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone uhuruko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai adole dewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Githiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass,
karibu sana ugioka muthenya ucio. God bless you. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, murata wa Ngai. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. We nĩwe ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka andũ aku, nĩwe ũringaringaga andũ aku ũkamarahũra na ũkamerekeria kũrĩa ũkwenda merekere. Nĩwe ũkunũraga matũ ma andũ aku ukareka maigue maundu maria urenda maigue, ukareka mataũkwo nĩ maundu maria urenda mataũkwo. Nĩ thengio nĩ tondũ we ndwaragia na iroto kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Nĩ thengio nĩ tondũ ndwaragia na cioneki kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Waragia na cioneki na iroto kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta. Ũthĩnjĩri waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ruo nĩ tondũ waharũrũkirio gũkũ thĩ nigetha ũkĩogiane na mũcukani na ũgĩtorania. Arĩa wathurire na arĩa watigĩire ũtungata ũyũ Mwathani no wamerire, no kĩmera wamarekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani. No nĩ kũrĩ ruo kũrĩ njũĩ ici ndĩani, tondũ ingĩ nĩ nyamũ cia magũrũ merĩ itari andũ arĩa mathiaga na magũrũ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ndũrĩ wacenjia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ tondũ ndũrĩ wokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha ona gĩtĩ gĩa ũthingu ndũrĩ wokĩrĩria. Eheria ũhinga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, eheria roho mũũru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, eheria mbara ciothe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩa wĩharĩirie gũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa ũkũrekereria na wĩkĩre rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Nĩ ngũwaria itegwĩtigĩra na nĩ ngũwaria nĩgetha mũndũ wa kũigua igue. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa moharĩrĩirie nĩ nginya kĩngĩkinyanĩra na nĩ nginya ũngĩtigĩra nĩ kĩagacĩra. Watigĩrĩire Musa ona aciarwo hĩndĩ ya thĩna nĩ akũrire na akĩgimara. Watigĩrĩire ona aciarwo hĩndĩ ya gĩkuũ nĩ wamũhonokirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Andũ aku matikuaga na hiũ cia njora ũtarekereirie. Andũ aku matiũragagwo nĩ maĩ ũtarekereirie. Tondũ korwo Musa arĩ wa kũninwo nĩ maĩ nĩ angĩaninĩirwo iria-inĩ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa wamũhonokirie, nĩ tondũ we nĩwe wamũthurĩte na ũkamwamũra. Ũguo mathĩna marĩa tũngĩgerera thĩinĩ wamo na mbara iria tũngĩgerera thĩinĩ wacio itiĩgiria, tũrute wĩra ũrĩa wĩ waku na tumĩre tũkinye harĩa ũrenda. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita na moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ moĩ kũhurunja.
moko maku Jehova Jire nĩ moĩ kũharagania, na maya moko no moĩ gũtira wega, maya moko no moĩ gũcokanĩrĩria. Jehova mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩngwenda gũteithio nĩ roho waku mũtheru, nĩngwenda gũtwarana na roho waku mũtheru, tondũ thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete kiugo gĩaku, thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete mũgambo waku, nĩ tondũ nĩ thĩ ya kũrĩa na kũnyua. Paulo akĩaria na akiuga nĩ agĩtagĩrwo hinya nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ. Arĩa maratũgĩtĩra hinya ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani no arĩa metanĩtio nawe, na no arĩa maratua nĩ ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ tondũ nĩo maingĩrĩte magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, nĩo magarũrũkĩte magatuĩka ta nyamũ ndĩani. No rĩtwa rĩaku Jehova Jire rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩama mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ ĩno, ndatheria meciria make ona ngoro yake, ndatheria ngoro cia andũ aku, na ndahoya kũhotanĩrwo kwa andũ aku. Nĩ kũrĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno, nĩ kũrĩ magereire magongona-inĩ maritũ mũno, nĩ kũrĩ marutĩirwo magongona mĩciĩ yao nĩ athuri ao na angĩ nĩ atumia ao, ona ciana nĩ igerithĩirio mwaki-inĩ. No Ngai wa igũrũ nĩ ngũkũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mathikĩrĩirie na arĩa maraigua na arĩa magereire maũndũ-inĩ macio, reke mamenye nĩ magongona ma Saitani marutĩirwo, reke mamenye nĩ magongona ma ndaimono marutĩirwo, reke mamenye nĩ magongona ma mahaki ma njino ma gũthĩnjĩra ndaimono marutĩirwo. No nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, tondũ andũ aya mangĩkũgarũrũkĩra ta ũrĩa Daudi arakũgarũrũkĩire. Nĩ tũrathomire mũthenya wa ira na tũraigua nĩ arahehenjekire ngoro-inĩ yake na arakaya mũno, aroiga nĩ kwĩhiĩhĩtie na nĩ ekĩte ũndũ wa ũrimũ na wa ũkĩĩgu. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, tondũ ndũnaga kũigua gũkaya na gũthaithana kwa Daudi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, andũ aya macoka njĩra-inĩ ciaku macokie. Ngai kĩgongona kĩa moka kũrĩ we mamũkĩre, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũhiũ rũrĩa ũrutĩte nĩ tondũ wa marakara maku. Reke andũ aya mambe maigue mũgambo waku na maũnyite, magakũgarũrũka ũkanĩgetha ũcirithie o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte. Na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na gĩkeno gitũ. Mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ twetereire ũrutani waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkanĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho wothe ũngiuma kusimu, mĩguĩ yothe ĩngiuma yerekeirio na kũrĩ ithuĩ. Thaburi ugĩte mĩguĩ ndĩkage gũikio nĩ ikio, nĩ ĩgĩkinya kũrĩ ithuĩ ũketurumba ĩtarĩ na mĩthia mĩũgĩ. Ũguo ndĩngĩtũtihia na ndĩngĩtũgera ngero. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũrutaga ciana citũ ndathano kũringana na ibuku rĩa Thaburi 44. Ũguo nĩwe ũrutaga ciana citũ mũrũĩre wa mbara, ũkanĩgetha werũhie hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ũkanĩgetha werũhie hinya meciria-inĩ maitũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ mahinda maya ma ũgwati, ndahoya roho wa ũmenyo mahinda maya ma ũgwati. Ngai kĩgongona kĩama ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta Suleimani, ona ingĩaga gũkinyanĩria ũruti wa magongona ta Suleimani, ndetia roho wa ũũgĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ndetia roho wa ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũrekagĩrĩria na nĩ ũheanaga, ndaregana na roho wothe wa ũrimũ, ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩarĩria andũ aku, na ngĩarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ngĩarĩria thamaki, ona ngĩarĩria nene, ona ngĩarĩria ciana cia ngenge na athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo nĩ waku, reke ũkinyĩre ũrĩa ũkwenda ũkinyĩre. Kiugo nĩ gĩaku, reke Ngai kĩgongona kĩa marĩa megũtaũkwo nĩkĩo mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtũranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩekĩte maũndũ ma kũhotana.
nituthomete wega, nituthiete wega na nitwatindo wega, na ninyonete Ngai ari wa mwena wakwa. Ni ngatho ni tondu aria maraiguire ndumiriri ino na manjetha muno na moka muno na twaria muno, na ni wega kwi Ngai ni tondu nginyo na waria marugamite mwenya-ini ni tondu wa wira uyu kiumbe. Wira uyu ni Ngai uheanaga na ni Ngai urekagiriria, na ndungitigira kuruta wira wa Ngai, na ndungirwo ni hinya kuruta wira wa Ngai, na ndungiaga kuga uria Ngai arenda kana daimono ni ikwenda kana itikwenda. Na ndukaneke undu ukenie andu, ika undu ukenie Ngai, tondu ungika undu ukenie andu, fifa ya andu ni thiraga, no fifa ya Ngai ndiri hindi thiraga. Kiugo kia Ngai giticenjagia na gitithiraga mahinda mari mothe. Mwe karibu sana aria me mitambo-ini itu hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai amurathime na mwike wega, na aria tuli na studio Ngai amurathime na mwike maundu mega ma utugi. Niturathomete maandiko thiini wa maundu ma matuku ma tene 21 na turambiriria kamuraini ka mbere ni tondu wa aria tutarari na oira, na turaragia uhoro wa magongona tukienda kumenya ni magongona mariku andu a Ngai mabatie gukorwo makiruta, tukienda kumenya ni magongona mariku athamaki aitu aria turuthiriirie mabatie gukorwo makiruta, ni tubatie gukorwo tukimenya athamaki aitu mabatie gukorwo makiruta magongona mariku, kana ni magongona ma gutiithia Ngai wa iguru, kana ni magongona ma gutiithia ciama nigetha mone kura, kana ni magongona ma gutiithia ikundi itiganite, kana ni magongona ma Kalidei, kana ni magongona ma Ahumenayo, kana ni magongona ma Afarisai, kana ni igongona ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega mwi karibu sana tugithie na mbere na urutani uyu wa Ngai, na ndiramwirire magongona maya ni marite micii makanina. Magongona maya mararutwo ma Kalidei ni marite mburi cia andu makanina, ni marite biashara cia andu irorete kuhuka na guthira, ni matumite ngwataniro yage gatagati-ini ga thuri na atumia, na magatuma ngwataniro yage gatagati-ini ga ciana na thuri ao cianake na cia iritu. Ni tondu ni magongona methithi mararutwo na ni magongona meruo mararutwo. Hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, Jesu Kristo akiaria thiini wa Isaia 61 mahinda maria aingirire hekalu rita ria mbere, akiuga roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie athini ari uhoro uria mwega, aria mohetwo ndimere ni mohorwo, na aria manyariritwo ndimere ni manyamaruritwo, na agithii na mbere akiuga nigetha amenyithie andu uhoro wa mwaka wa Ngai, na akimera uhoro wa mwaka wa Ngai kumamenyithia. Andu ni manaruta magongona ithenya-ini ria muhu, andu ni manaruta magongona matiganite, no riria Afarisai na Sadukai maiguire uhoro ucio, we akiuga na akianira na mugambo munene nioka kuhingia kirikaniro kiu, no akiuga gutire mundu ungi ungihota gukihingia tiga Mesia, na we Mesia ucio niwe urugamite mbere yanyu uyu muthikiriirie, akiuga roho wa Mwathani ari iguru riake nigetha ahunjirie athini uhoro uria mwega. Afarisai makiambururuka muno toti hindi mambiriria kwambururuka, andiki marua makiambururuka muno toti hindi mambiriria gwakanwo ni ngoro, tondu moe na mabatie gukorwo makiinamirirwo na makiumwo thutha. No ni ngugoca Ngai wa Isiraeli, na ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini, tondu ona mageria kumunyita mamuikie haruruka-ini matiamunyitire, tondu ni eyitire Mesia na akiuga we no ungihota kuhingia kirikaniro giki. Kiugo ni maiguire na magikinyita, ona manyarara uria waritie mugambo, wira wake ni arutire. Mugambo uria ngwaria ni wa Ngai guthoma kiugo-ini kia Ngai, uigue unyite unyarare kana wende, ni mugambo wa Ngai uigue no uthikiririe. Wa unyarara thina wi gwaku mucii nduri gwakwa ni gwakwa ndina thayo, wa unyarara haria ndi hena gikeno ndi ndihokete Ngai, ni tondu mugambo wa Ngai no nginya urumirirwo no thikiririo na uguo uria utari. Hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, tondu tutingihota kwaria mugambo uyu Ngai atatuhotithitie. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Jakubu 1 kamuri-ini ria 17, Jakubu akiariria ariu a ithe witu aria matigitwo hamwe nake ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, akimera uhoro uyu uheanagirwo iguru, uhoro uyu no rutani uyu mwinaguo uheanirwo iguru. Uguo gutire mundu ungihota kuhukia kana kunina, ona gutire mundu ungihota kuthaya, tondu kiugo kia Ngai ona kingihatiririo gitihatiriririkaga,
nikionagĩra njĩra na gĩkeyethera njĩra na nĩgĩtigagĩrĩra nĩkĩoimĩra. Ũguo nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, nĩ ũtonania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Tukimenya ona mũndũ gwĩtwo Pilato nĩ arũgamirie Jesu mbere yake nigetha amũcirithie nĩ tondũ wa ũrutani wake na nĩ tondũ wa kũhonia andũ aingĩ, nĩ tondũ wa kũringa ciama nyingĩ kũringana na thitango iria Jesu athitangĩtwo nacio mbere ya mũthamaki ũgwĩtwo Pilato. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Pilato akĩũria Jesu kĩũria kĩmwe, akĩmũria we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? No Jesu ndaigana kũmũcokeria. Akĩmũria rĩngĩ we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Ndaigana kũmũcokeria kana kũmwĩra ũndũ. No Pilato thutha wa gũturwo na gwakanwo nĩ marakara ririkana nĩ mũthamaki, no rĩo thitangĩtwo akarũgama mbere-inĩ yake ndaramũcokeria na ndaramwarĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩakanwo nĩ marakara mũno, no akĩũria Jesu kaĩ ũtekwaria, kaĩ ũtarĩ ndĩ na hinya njuge wohorwo na ũrekio. Jesu akĩmenya Pilato ndarĩ na hinya, tondũ hinya ũrĩa arĩ naguo ahereirwo igũrũ kwa Jesu Kristo kũrĩa oimĩte. Akĩmwĩra ndũngĩrĩ na hinya tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato akĩheo hinya ũcio Jesu no oĩ nĩ gũka atokĩte mũhuro wa riũa. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũigua kiugo kĩa Ngai na arũmĩrĩre mũgambo wa Ngai, neke ũrĩa Ngai arenda na atwarane na Ngai ũyũ mũtheru na Ngai ũyũ mũtugi. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ira nĩ tũraririe mũno na tũroiga Saitani nĩ kwĩhanda ehandire nĩgetha okĩrĩre Isiraeli, no kwĩhanda kwa ndaimono nĩgetha Isiraeli rĩũkĩrĩrwo. Athire ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩhagaigia na agĩthũkia meciria ma mũthamaki. Mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho wa kwenda gũtara andũ, mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho mũũru wa kwenda kũmenya ũrĩa andũ maigana. Agĩĩta mũndũ wake wa hakuhĩ wetagwo Joabu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira. Neta Joabu agĩkĩmwĩra nĩ ekwenda mathiĩ magatare andũ, marutĩtie itũũra rĩa Birisiba ona nginya Dani thĩiniĩ. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai wa igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Joabu akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria, no mũgambo wa mũthamaki umire nĩ woimire. Mũgambo wa mũthamaki aririe nĩ aririe, akĩigua ngoro thĩiniĩ ũndũ ũcio nĩ wamũhota na kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩamũhota. Athiĩ gũtara andũ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrĩ arũgĩrĩire, na nĩ ngwenda ũndirikanie nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩrĩ arũgĩrĩire, tondũ mĩhĩrĩga ĩyo ndĩarĩ ya gũtarwo kana gũtarĩka. Ngai witũ aratũtwarithia wega na tũrathiĩ tũrathoma tũraigua nginya kwĩ handũ harakinyire Daudi aremenya na aretaũkwo. Daudi amenya netaũkwo, arakaĩra Ngai wa igũrũ, no Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmwĩtĩka. Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmũthikĩrĩria. Daudi ndanaga kuona mũraika wa Ngai, ndanaga kuona mũraika wa Ngai arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ ena rũhiũ rũcomore njora. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ngwenda tũmenye kana kũigua igongona rĩa Ngai kana igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ararutire nĩ rĩgũtũma mũraika ũyũ acokie rũhiũ njora, kana igongona rĩrĩa Daudi ararutire rĩrekire atĩa gatagatĩ-inĩ gake na mũraika na Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, na nĩ maũndũ marĩkũ igongona rĩrĩ rĩrekire. Na nĩkĩo tũroigire nĩ tũkwaria ũhoro wa magongona na njĩra ya ũriku, kana na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia nayo. Twahota gũkorwo tũgĩciria nĩ njĩra ya ũriku no tũkorwo tũrarĩte mũno, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa mũkeona mũrĩ andũ ũgĩ na mũrĩ andũ kũrĩ mũgakorwo mwĩ kĩndũ hatarĩ maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ wega kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũrĩa ũgũgĩkua we nĩguo ũgũgĩkua, na ũrĩa ũkũmenya nĩwe ũkũmenya, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩwe ũgũtaũkwo, tondũ magongona maya nĩ maritũhĩire mĩciĩ itũ. Magongona maya nĩ maritũhĩire ng'ongo iria marutagĩrwo, tondũ magongona marutagwo kũringana na ng'ongo. Mbũri ici irutagwo kũringana na rũgongo rũna, na gĩrima ndũhananaga, nĩguo ndaigua Mũgĩkũyũ akiuga. Ũguo gĩrima wakwa nĩ ũrĩa ũhana tiguo gĩrima wa kũrĩa kũngĩ ũhana, na tiguo wa gwitũ Gĩthũngũri ũhana. Gĩthũngũri niĩ ndirutĩte mbũri icio na ndikũruta, ũguo nĩ mũgũikara mwetangĩrĩire ciakwa na itikuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ matua mega na marumu nduĩte makwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, na ndĩ Mũgĩkũyũ tondũ njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri kana Bishop John Gĩthire wa Nding'ũri. Ũguo ciarĩtwo nĩ ndũrĩrĩ, njiarĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ. Tũrakinyĩtie kiugo kĩa Ngai harĩa maũndũ ma matukũ ma tene 19 nĩho tũrakinyĩtie. Ngwĩciria nĩ ndakũhairaitĩra maũndũ mega
uria Daudi athaithanire, uria mundu gwitwo Gadi atumirwo, na nginya riu turagikinya handu ni hakinya hindi ya mundu gwitwo Daudi oimagare athie akarutire Jehova Ngai igongona, na athie akarie uria Ngai arenda, na ageke uria Ngai arenda. Ngai amurathime. Na niramuria kiuria munjokerie, ni mihiriga iriku ino iri itatarirwo ni mundu gwitwo Joabu, kuma riria merirwo ni muthamaki Daudi mathie magatarane, tondu erirwo athie agatarane, na akirwo athie arute igongona, na akirwo athie arutie Birisiba akinyie nginya Dani, na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. No ni tukumenya gitumi kiria giatumire Joabu arugirire muhiriga uyu, mihiriga ino iri, na nigetha tumenye amirugireire niki, nari na hinda na jenda iriku. Ihinda no rigukinya, no horo ucio no tukugweta, na ni wega mahinda maria turathoma ugathiaga ugikiraga star, nigetha riria turiuka ningi urutani-ini ungi tukiruta no horo wa Joabu, tugathie thiini muno tukaigua wira uria arutire, tukahitukira handu ta tukoiga ni aregire gwika undu muna, na aregire gwika undu muna ni tondu wa undu uyu, nawe ugathie utaukitwo ni kiugo kia Ngai kahora kahora, na ndukana kigumire ni tondu kiugo kia Ngai ni Ngai. Na gutiri mundu ungihigirira uthamaki-ini uyu atohigiriirio ni Roho Mutheru. Gutiri mundu ungihota gukeria Ngai witu ataheanite akerie, na gutiri mundu ungihota kuhiga gukira Roho Mutheru wa Ngai. Gutiri mundu ungihota kurutana urutani atateithitio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. So riu ni tukuingira kamera-ini ka 19, na nindiretikia ni ugutwarana hamwe na ithui nigetha uhoro ucio tuigue na tuunyite. Na kiumia giki tuguthoma maundu mahanite ta maringanite, tondu tugukorwo tukirutana uhoro wa magongona maria Ngai witu arenda tumenye uhoro wamo, nigetha tuohorwo cioho-ini iria ciana tuohorwo ikundo iria tuohetwo ni daimono, tondu ni kuri andu mokirite makohigirira maundu-ini, makamenya ni muingihitie mbeca, ni muingihitie mburi, ni muingihitie ng'ombe, makamenya ni mekumuigira makumbi-ini mao. Ni ndiramenya ni kuri andu mekuhinga biacara ciao ni tondu wa magongona maria mararutwo, ni kuri andu micii yao iguthira ni tondu wa magongona maria mararutwo, ni kuri andu mekwendia indo ciao, migunda yao na nyumba ciao ni tondu wa magongona maria marerwo marute, ni kuri mahenagio uhoro-ini ati wa gukunurwo matuike ago. Gutire na thina kunurwo tuike mundu mugo, no nawe wambe urore mbeca iria uitangite na indo iria urutite, na icio murutaga ni ngiri magana na mamilioni ma mbeca, no kanitha-ini ndetia ngiri ni thina rukoragwo ari rugano, kwago na araguri gugikunuranwo nikuo gutari thina gutwara ngiri magana, tondu andu matire ruo na wira wa Jesu Kristo, na andu matire ruo na kugurara kwa mbare ya Jusufu. Maandiko matwiraga ni kwamba guthoma maandiko macio nigetha unyite thiini wa Amosi 6 na gwiciria ni hohoro ucio ri thiini wa Amosi 6 wambe uthome nanie nigetha tucoke tuingire ibuku-ini riria. Maandiko moigaga atiriri, na ni uguthikiriria, mutino kai ni aria maikaraga mearaganitie kuu Sayuni, ona aria maikaraga megangarite kirima-ini gia Samaria, o acio mena igweta thiini wa ruriri ruu rwe mbere ya iria ingi, o acio a mbari ya Isiraeli mangagira. Mwathani arogocwo. Ati mutino ni aria maraikara megangarite ta gutari thina, mutino ni aria maraikara mearaganitie o kuu Sayuni, no ni kuri na thina, na ruriri ruru rwitu ni rurathime, na ni rohegereire maundu-ini na ugi-ini wa gutunya na mbeca, ni rohegereire maundu-ini ma gutunya andu indo ciao. Uguo ni mugutunywo biacara cianyu ni magongona maya, ni mugutunywo indo cianyu ithire ni magongona maya, na gwakinyanira ni uhitukiire hau, no tugukiaria na thimu na tukimenya uria Ngai witu egututeithia. Maandiko makoiga atiriri, tahitukai mukinye Karine mukeyonere kuo, ningi mume kuu muthie Hamathu itura riu inene, thutha mucoke muikuruke mukinye Gathu kwa Afilisti. Anga inyue mukiri ega gukira mothamaki macio, anga ndere ciamo ti ndaya gukira ndere cia kwanyu. Inyue ti inyue mwohugiriire, na inyue ti inyue ega gukira andu aria Ngai athurite na akamura. Anga inyue mukiri ega, anga matura macio muthurite ma kurutira magongona maya ni magiriire gukira matura maya maretwo Hatharu. Anga magongona maya murathondeka marutwo ni magiriire gukira matura maya maretwo Hamathu.
anga nĩ gũthiĩ mũthiĩte Karine mũkera andũ umai mwĩonere nigetha tucokie njũĩ ici mũkaro na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Njũĩ ici gũcokia mũkaro nĩ kuuga atĩa? Na rĩkorwo kiugo kĩa Ngai no gĩetherwo njĩra rĩkĩo, na rĩkorwo mũgambo wa Ngai no wetherwo njĩra rĩkuo, na gũkorwo mũrũĩ mũkaro no rũcokio kũrĩa igongona-inĩ cia Ngai. Twĩna makanitha maingĩ mũno matũrigicĩirie, no makanitha macio athuri amwe ao nĩ merigirwo tondũ nĩ mekorire maingĩrĩte magongona-inĩ macio, nĩ mekorire metukanĩtie na magongona maya, na magathiĩ makeyaragania Sayuni na makoiga o nĩo me hinya mũno, magathiĩ matũra ma Karine na Hamathu na matũra marĩa mangĩ, no nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Na andũ aya arutia magongona maya makaga ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ, tarekera njoke hanini, anga ndere cia mũtindaga gũkĩra ndere cia kwanyu. Ndere ici cia kũrĩa mũthiaga rĩ, anga tindaga gũkĩra ndere cia kwanyu. Ndũkindĩrie gwaku mũciĩ na ũkindĩrie na Ngai waku, ũtigane na maũndũ marĩa makũrigicĩirie. O inyuĩ mwĩtuagĩra atĩ mũthenya wa ũru ũraihĩrĩrie na mũgatũma gĩcirĩro kĩa ũhinya gĩkuhĩrĩrie. Atĩ mũtũmaga mũthenya wa ũru ũraihĩrĩrie, mũhoyaga ũraihĩrĩrie nigetha mũkorwo mweka maũndũ ma gwĩkenia na mũkorwo mweka maũndũ marĩa mũcirĩire gwĩka. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ egũthara na nĩ kũrĩ andũ ekũnina, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũninana nĩ ekũninana, ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũragana nĩ ekũragana na ndekũigua thithi, nĩ tondũ Ngai agĩũka gũcokia riri wake kĩgongona-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ egũtheria, na gũtheria kwa Ngai nĩ mwaki na ũbiriti, gũtheria kwa Ngai nĩ kĩguũ na ikuũ itarĩ gĩtigithĩrio. Andũ nĩ megũthikananga na mbĩrĩra nĩ ikũihũra, andũ nĩ megũthikananga na mocarĩ nĩ ikũihũra, cimba nĩ ikũiganĩrĩrwo hĩba na hĩba, tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwagarũrũkire rũgĩtuĩka ahoi a mĩhianano. Tene tuorotaga ndũrĩrĩ iria ingĩ na kabira iria ingĩ, no ihoi wa mĩhianano nĩ wagacĩrire mũno no gĩtongia andũ mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndũru icio cia ng'ombe mũrehaĩra nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano na ũitangi wa thakame. Ngai witũ aromũruta thĩinĩ wacio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ inyuĩ arĩa makomagĩra marĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia gĩtanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ici icaũ nĩcio mũrarĩa, mũkagũra matanda ma goro mũno, macuka mũkagũra maramacithania na gĩtanda, mũkegangara kũu tondũ nĩ muonete tũrimũ twa kũmũrutĩra magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Mũkarĩa icaũ ciumĩte icegũ-inĩ, mũkarĩa mbũri ciumĩte icegũ-inĩ. No Ngai ũyũ nĩ aroka, ũguo mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, na mũndũ ũkorete hatĩka-inĩ ya kũruta magongona maya nĩ abatiĩ nĩ gwĩthara, tondũ ethara oke mũgambo-inĩ wa Ngai na oke kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ ekũmũthana na nĩ ekũmũhonokia, o ta ũguo arahonokirie mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Atĩ marĩrĩ manyu marĩa mũkomagĩra magemetio na mĩguongo, no nĩgetha ũrĩrĩ ũyũ ũgemio na mĩguongo, nĩgetha ũrĩrĩ ũgũrĩrwo macuka ma goro, ririkana nĩ mũthuri wa mũndũ ũhenetie, ũkamwĩra thiĩ akũrehere ndegwa ya 500,000, ũkamwĩra thiĩ akũrehere ndegwa ya mirioni, nĩgetha atigie hanini akunũrwo atuĩke mũndũ mũgoka na mũragũri. Gũtiramakania, ĩyo mĩguongo Ngai nĩ aroka kũmiunanga, itanda icio Ngai nĩ aroka gũciharagania. Kwĩ hĩndĩ mũkũgeria kũũria no wĩnja nyume, no hinya wa Ngai wa igũrũ nĩ ũkuonekana, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Atĩ magetambũrũkagia itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũru-inĩ, ona icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ngwĩciria hau nĩ wanyita. Wakorwo wĩna gĩcaũ neanĩte, wakorwo wĩna maũndũ wĩkĩte, we nĩ ũgũkĩmenya. No kerwo atĩrĩrĩ, tathikĩria Kamũra-inĩ ga gatano nĩho ngwendaga tũkinye. O arĩa mainaga nyĩmbo cia mwĩtigĩro cia kũnyihia mũthenya. Nyĩmbo iria andũ aya mainaga nĩ nyĩmbo ciĩthithi, nĩ nyĩmbo cia ũrathoni. Ũrutani ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ ũrutani ũhana wa iheti, ũrĩa Jesu Kristo augire mũtigathikagĩrĩrie ng'ano cia iheti, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩregete ciugo cia ũrathoni. Ũguo andũ aya kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nyĩmbo iria mainaga nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro, ti nyĩmbo cia ibuku-inĩ rĩa Ngai, nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro,
nyimbo cia secular, nyimbo cia maundu matiganite na maundu methithi muno, na andu aya makaina nyimbo icio. Ngai witũ arotuteithia muno, na ikoragwo cia kunyihia muthenya. Metereire andu marehe ng'ombe ciume icego-ini, metereire andu marehe mburi ciume icego-ini, metereire icau na metereire magongona manyu. Kuri makageria gwetha ciringi kwao micii maciage. Waririkana mbeca iria warutire, waririkana magongona maria warutire, ukaigua to ngiuraga. Ngai witũ aroguteithia na gwike maundu mega. Ati aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya, makiinagia inanda cia mugeto, na magetumithiria inanda cia kuinaga nacio ta Daudi, uguo ti Daudi, ni inanda maretumithiria cia kuinaga nacio ta Daudi, na makoiga rwimbo ruru ni rwa gutoria, rwimbo ruru ni rwa rugoci, ona ithuĩ tugocaga Ngai. Ati ni riu ndati ku introduce koiga ndi muthuri mu Kristiano, ndi muthuri mugikuyu mu Kristiano, nie ndi mu Kristiano, ndigutukania culture na ndikubatara kwenderio ari akwa niwe, ni nie ngwiyenderia. Ndikubatara gutarirwo ciana ciakwa niwe cia ihi, reke ndiciitarire, tondu kiugo kia Ngai gitiremetwo na uge wa Ngai witu uri iguru ritu maundu-ini mothe. Maandiko magathii makoiga atiriri, ati mainaga nyimbo icio ngwiciria ni wakinyita ta Daudi, makoiga atiriri, tathikiriria haria ngwendaga, aria manyuaga ndibei na ciitirira na makehakaga maguta mega muno, no riri matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Ona thoni matire na matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu. Arotuteithia na arotwika maundu mega muno, na Ngai witu arotuhotanira na arotwika maundu mega. Ngwiciria riu turorete kuingira maandiko-ini maria twi thiini wamo, thiini wa maundu ma matuko ma tene 21 haria kamuri-ini ka 19 iyo Amosi yuma o ya kuhitukira nigetha kiugo kiu gikirwo hinya, tondu maandiko ni maingi maria makiaritie maundu macio. Nake Daudi agicoka akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova. Mundu witwo muthamaki Daudi agithikiriria mundu wa Ngai wetagwo Gadi, na akimuthikiriria muno tondu Gadi nake aragia thiini wa ritwa ria Jehova. Ati nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova, agithikiriria mugambo ucio wa mundu wa Ngai wetagwo Gadi. One muthamaki akiwathikira, nake Daudi akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova. Akiambata, no turatigiriire Daudi ni ehaririria muno na ni ehariririo muno uhoro wa kurutira Jehova Ngai igongona, magongona maria marutagirwo Ngai, magongona maria marutagirwo Jesu Kristo. Gutire igongona rikirite igongona ria thakame, gutire igongona rikirite ta igongona ria kurutira kigongona-ini kia Ngai, na ta igongona rirutagirwo makanitha-ini. Magongona maitu nitubatie ni kumataukwo nigetha akorwo ni kanitha-ini andu matue magongona ma kanitha-ini, maamue magongona ma kanitha-ini. Oko ni magongona ma mutitu, andu maamue magongona ma mutitu, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Mundu witwo muthamaki Daudi agikiambata tondu ni athikiriirie kanua ka mundu wa Ngai wetagwo Gadi. Akiambata agithie akihaririria muno uhoro wa kuruta igongona, na agithikiriria Gadi na matu make meri, na agiathikira Gadi ni tondu Gadi aragia arugamite ithenya-ini ria Ngai. Muthinjiri Ngai wi kigongona-ini kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aragia arugamirire arugamite ithenya-ini ria Ngai, no acio angi maragia marugamite ithenya-ini ria ndaimono, tondu hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, tondu hinya wa Ngai witu ni muingi, hinya no hotani wa Ngai witu uri hamwe na ithui. Uguo ni tukwaria mugambo wa Ngai urugame ithenya-ini ria Ngai, na Ngai atiiwo na agocwo ni tondu wa maundu maria andu aya mekuigua na mamathikire. Aria mekuohorwo na aria mekwenda kwiohora ni mekwiohora, aria mekuohoka ni mekuohoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na ndiretikia Ngai witu ni mutugi. Danieli mundu witwo Daudi ni athika na agithikiriria uria Gadi aritie thiini wa ritwa ria Jehova. Nake Orinani o hindi yo mundu witwo Daudi akinya
ati nake Orinani akihugura na thutha akiona muraika ucio na ariu ake ana aria mari hamwe nake makihitha. Mundu uyu gwitwo Orinani Mujebusi akihugura na thutha akiona muraika wa Ngai, akiona muraika ucio na akiona muraika ucio arugamite hakuhi nake na makimuona hamwe na ariu ake ona aria mari hamwe nake na mamuona kiugo kia Ngai kiroiga makihitha. No riri Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano. Muraika wa Ngai agikorwo ni akinya haria Ngai witu amurite Daudi nigetha murutire igongona. Muraika wa Ngai akionwo ni nginya mundu uyu wetagwo Orinani. Mundu uyu wa Ngai akimuona hamwe na ihe ciake ona iretu ake aria mari hau makimuona. No mundu gwitwo Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano. Uguo ari kihuhiro-ini kia ngano. Uguo no wira wake atwarithagia na mbere. Uguo no wira wake arutaga. Uguo no kwibanga ebangaga. Uguo no wira arutagira Ngai na no wira arutagira nyumba yake na no wira arutagira mugunda wake. Maandiko makoiga atiriri ati Orinani agithie na mbere na kuhuha ngano. Ariu ake ana aria mari hamwe nake riria monire muraika ucio wa Ngai onao makihitha ni tondu matingiatoririe riri ucio wa Ngai, matingiatoririe hinya ucio wa Ngai. No riri Orinani agithie na mbere na kuhuha ngano, nathie na mbere na kuhuha ngano. Kiugo kia Ngai kiroiga athie na mbere na kuhuha ngano, aria ciake mehitha. Daudi nake agikuhiriria hari mundu wetagwo Orinani. Reke tuingire nawe kamuraini ga 21 nigetha tuigue Daudi uria ekwaraniria na mundu wetagwo Orinani. Tondu Daudi ni thagathagika wega, ni aherire, ni oiburire, ni ahereire andu a bururi wake, ni erire Ngai anine nyumba ya ithe, ni erire Ngai ni nie njikite undu wa urimu, ni nie njikite undu wa kigu. Githe tini ndoigire andu aya matarwo, andu aya mahana ta mburi ciurite, andu aya ni guturura matururite, makahana ta ng'ondu ciurite. Akiaria migambo ĩyo ĩkĩiguĩka nĩ Ngai, na Ngai akĩmũtwarithia kahora kahora. Ona okorwo arume 70 ni moragĩtwo nĩ mũrimũ, aria mangĩcomora hiũ njora na aria mangĩrũgama taite na rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa mangĩthiĩ ita na mahotane, acio nĩo Ngai ambĩte kũnina Isiraeli. Tiga rĩu COVID-19 kwatuĩkĩra nina andũ a 65, andũ a Daudi na Isiraeli maninagwo andũ arĩa mangĩcomora hiũ njora. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩikia mĩguĩ mairo nyingĩ. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩcomora rũhiũ njora na thita na atuĩke wa gũtorania na atuĩke wa kũhũrana. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri ati na riri Daudi akuhĩrĩria Orinani ri, Orinani agĩcũthĩrĩria akiona Daudi. Daudi agĩthiĩ kahora kahora agĩkuhĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani. Na mũkuhĩrĩria ri Orinani nake akĩinamũka akiona mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi. Na nĩ kũmakamakire tondu Daudi nĩ mũthamaki na rĩu nĩ arũgama kĩgongona-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa Orinani Mujebusi. Na arũgama mũgũnda-inĩ ũyũ, maandĩko makoiga atiriri akiuma hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano agĩthiĩ akĩinamĩrĩra. Rĩu ũyũ nĩ Orinani agĩthiĩ akĩinamĩrĩra harĩ Daudi aturumithĩtie ũthiũ. Nake Orinani akĩnyihĩria Daudi tondu Daudi arĩ mũthamaki na gũkorwo nĩ ahĩtĩirie Ngai, Ngai ndoragĩte Daudi na maguta make matiacoketio harĩa macokagio, na Ngai ndetĩtie maguta make marĩa aitĩrĩirie Daudi. Ũguo ũthamaki wa Daudi no wathiaga na mbere, no harĩa hakinyaga mũndũ agakĩhĩngĩcwo nĩ ndaimono ta ũrĩa wanahĩngĩcwo we na ta ũrĩa naniĩ ndanahĩngĩcwo na ta ũrĩa ona mũndũ ũrĩa ũngĩ anakĩhĩngĩcwo. No Ngai nĩ egũtũteithia. Orinani rĩrĩa akuhĩrĩirie Daudi, akiuma harĩa arĩ agĩkuhĩrĩria Daudi, agĩthiĩ agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩinamĩrĩra Daudi na akĩmwĩnyihĩria. Maandĩko makoiga atĩa na kamũraini ga 22, nake Daudi agĩkĩra Orinani atiriri, Daudi nĩ ambĩrĩria communication he handũ haha, akĩambĩrĩria kũmũhoya. Korwo nĩ athamaki a mahinda maya, hakuhonekana nĩ hatheru, hakuhonekana nĩ hega kũrutĩra Jehova Ngai igongona, nĩ kũingatwo na kũhũrwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga muone rĩngĩ na rĩngĩ area fulani ĩngĩbatarania gũkorwo nĩ ndamu kũrakwo. Andũ arĩa me area ĩyo
tiothe makinyagirwo nĩ mbeca iria thirikari irutĩte tondu wa korona, ni tondu wa uici na ni tondu wa ukoroku. Tiothe makinyagirwo nĩ mbeca cia ithamerio tondu no kuri andu marenda kuhithania, na angikorwo mbeca cia mĩrimũ nĩ irĩagwo Kenya ri, no ningĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu angĩkorwo harĩ maũndũ mahithanĩtio, Ngai nĩ aroka kũmũimbũria na kũmũimbũria na gũcokia mathĩna macio kwanyu mĩciĩ. Ngai witũ arogũteithia na gũthare ume ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩnyihiria mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi akĩmwĩra nĩ ndagũthaitha na wĩtĩkĩre ũhe handũ haha nĩgetha rĩrĩ ndutĩre Jehova Ngai wakwa igongona. Korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ Orinani Mũjebuthi tokorwo nĩ kũingatwo angĩaingatirwo, tokorwo nĩ kũhorwo angĩahũrirwo, tokorwo mbeca ona ingĩoimire moko-inĩ ma thirikari ya mahinda macio citingĩamũkinyĩire nĩ tondu wa tũrĩa nĩme na nĩ tondu wa andũ arĩa makorwo magĩitĩra mbeca cia thĩni mata. Ihinda nĩ rĩrĩkinya kĩrumi kĩu mũrĩte gĩa thĩni kĩmũrĩe. Ihinda nĩ rĩrĩkinya maithori macio mũrĩte matuĩke ũrogi kũrĩ inyuĩ. Ihinda nĩ rĩrĩkinya thĩna ũcio mwĩhumbĩte nguo icio itembũkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondu Ngai ũyũ nĩ arĩruo na thĩni yake, Ngai ũyũ nĩ arĩruo na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa, na thĩni aya nĩ manyaririrwo mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũnyaririrwo mũno, no Ngai nĩ egũka na egocithie neke maũndũ motugi na maũndũ manene ma gũtũma atĩo. Atĩ Daudi akĩra mũndũ ũgwĩtwo Orinani atĩa, nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, he handũ haha kĩhuhĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngano nĩ ahoya njakĩre Jehova Ngai kĩgongona, na akiuga ũrĩa arenda gwĩka njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho. Tondu ndarũthĩrĩria handũ haha Daudi akĩona nĩ hatheru, Daudi akĩona nĩ hega, na Daudi akĩona handũ hau hararũgama mũraika wa Ngai no nginya akorwo nĩ hatheru. Atĩ njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho, na nĩ kũgũra ngũgũra harĩwe o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtariĩ. Na akĩaria ũhoro wa kũgũra handũ hau ũrĩa thogora ũtariĩ. Nikio gĩtũmaga wone andũ arĩa mĩgũnda yao ĩbataranagia moko-inĩ ma thirikari. Tona thirikari ĩngĩbatara kũrĩa ũrĩ, thirikari ndĩtunyanaga mbeca cia mĩgũnda ĩyo. Thirikari ndĩtunyaga athĩni mbeca icio. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrekereirie mbeca icio wega mũno. Ona to gũkorwo hihi ndiũĩ wega na ndiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, to gũkorwo nĩ ikoragwo ciĩna nginya kĩrũrĩ kĩa mũthamaki wa bũrũri kana mũnyinyi wa bũrũri. No arĩa marekerio mbeca icio na macainirwo mbeca icio macirutaga circus, cirutĩtwo kũrĩa ciĩ ngiri ĩmwe cigĩkinya kũrĩ ikoragwo cirĩ igana rĩa 55 na ũgatarĩrwo mathendi hau 10.35 cents na kĩna maũndũ ta macio, tondu nĩ marageria kũingĩria mathabu matarĩ ho. No thirikari ĩkoragwo yũĩ twarĩhire mũthuri mũna mirioni 3 ĩka ĩmwe, twarĩhire mũthuri mũna mirioni 3 ĩka ĩmwe, no igĩkinya wabici nĩgetha ũrĩhwo cigakorwo irutarutĩtwo anga igoti, anga cibũ, anga borithi ĩkĩrangĩra mũgũnda ũcio ũkĩirigwo ũgethererwo maũndũ. Mbeca iria igũkinyĩrĩra gũkinyĩra mbeca gũtarĩ. Ngai arathime thirikari itũ nĩ tondũ ndĩtunyanaga, no arĩa mehokagĩrwo wĩra nĩo matunyanaga. Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega. Thiĩ na mbere na gũtunyana na mũthiĩ na mbere na kũrĩa indo cia thĩni. Ngai witũ nĩ aroka, na tondũ mũtiragwo makanitha-inĩ kũrĩa mũthiaga, Ngai nĩ aroka kũrĩhĩria athĩni ake, na Ngai nĩ aroka kũnyarara thuti icio mwĩhumbaga cirĩ cia kĩrumi. Nĩ aroka kwagithia kĩene macati maya mwĩkĩraga magoro, ona ta ici mwĩkĩraga cia goro na mũkamacithania wega mũno, no nĩ mũthĩni ũkaire handũ nĩgetha ta ĩyo wĩhumbe, nĩ mũthĩni ũrĩrire handũ nĩgetha cati ĩyo wĩhumbe. Wehumba nguo ĩyo ũkehumba kĩrumi, ũguo ndũkona thayũ. Warĩa kanyama mbeca-inĩ icio ũkarĩa kĩrumi ũgakĩhingĩra nda-inĩ yaku, na tondũ ũkĩrĩ mũciari ũrugarĩ ũcio ũgakinyĩra ciana ciaku ona cio ũgacigwatia mangu, no hau tiho tũkĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Daudi agĩthaithana harĩ mũndũ ũyũ wetagwo Orinani Mũjebuthi, na akiuga nĩ ekwenda kũgũra handũ hau na akĩre Jehova kĩgongona ho, na akiuga nĩ kũgũra ekũgũra o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtari, ũguo ndarenda kũheo. Na nikĩo ndoiga athamaki ti atunyani, no arĩa marĩ thĩ wa athamaki nĩ matunyanaga, nĩ methagĩrĩra tũcĩra tũrĩa tũngĩrĩa mbeca icio. Na nikĩo ũkoraga rĩngĩ quotation, gakombe gaka no ũkore kũrĩa nduka-inĩ iria tũgũraga
wina magaka koimaga 160 no gagikinya wabici ino ya bishop karoima 800 maite na thendi 35 tondu ni kurageria gwethererwo kuria mbeca ici kurirwo na kuria ikoingiririo no Ngai witu ni atuteithie na tuohore roho-ini wa tamaa uiganwo ni mucara waku na waga kuiganwo ni mucara waku ni ukuiganwo ni ithanduku na tiri tondu mwene wira ni murakaru mwene githaka ni murakaru ni uici uria uri kuo bururi-ini ni uhoi wa mihianano uria uri kuo bururi-ini ni maheni maria marugamite thiini wa bururi-ini iyo ugakora thimu ino ikiguro ya wabici ni tuwi wega yumaga 20,000 ino ni ya 20,000 kana ni ya 10,000 kana ni ya 5,000 no rithiti igikinya haria mucoro uria wi hau thimu ino ni ya 1,000,000 na nuthu na thendi 85 gutire na thina ni gucora uracora ni ri kinya ugura cati na mbeca icio cia gucora wihumbe kirumi na ni kiri kugia uri kwira njira ugithie na barabara waga kugaruruka na waga gucokia kiri urite mundu gwitwo Sakayo ona mutire mwakiiya gwikira Sakayo no Sakayo wahonokire ihonoka riega na riiganu Sakayo wahonokire eririirie kuona Jesu Kristo na mitugo ria arutire akiruta mitugo ta ya kihi ya kuhaica muti iguru ni tondu wa kunyiha akiona ndikuigana guturia maru ni tondu wa kuhe wakwa nguruta mitugo ta ya mwana no getha tunyone mundu uyu uratura imetwo thutha ni andu aingi uratura hingurite andu maitho uyu urahonania na urohorana na kembata haria muti iguru akihaica muti ndirikana kana arutire iratu tondu anga ungihaica muti na iratu mandiko hau ni nguthoma ni ngumenya na korwo hini ugithomete ukindeithiririe tutikoragwo tuithiranitie guothe no roho wa Ngai ndimenya kana arutire iratu akihaica muti kana haicire nacio na korwo haicire nacio ni hari no rutani waguo akorwo haicire na kira okorwo ni arutire kiratu no hari no rutani wa undu ucio kiugo kia Ngai kiugaga riria Jesu athire kurianira na mundu uyu gwitwo Sakayo akinya muti-ini amwira haruruke na agiathika na agitikira kuharuruka Jesu akiingiria uhonokio thiini wa mucii-ini wa Sakayo na Jesu akiuga onei kuhonokania ni gukinyite guku muthenya wa umuthi tondu nake Sakayo ni etikirire kumbura akiuga nie ni ndunyanite muno nuthu ya indo ciakwa ni nguhia thini na mundu ria ndanatunya milioni yake ngumuriha maita 3 kana maita 4 woi Kenya Ngai no atuiguirie tha ni tuhonoke na indo iria tuhaite mabengi cikareo mabengi no tugage tu Jesu ni mwathani na twathie kanitha turutirwo magongona ma maguta na maria mangi tondu hindi yo githie kurutirwo igongona ni ndoragia bahasa hanini kuri muthinjiri Ngai tutigutegemera indo cia guthira tugutegemera indo cia Ngai Ngai ria twitikitie gakurekeria indo cia kuruta wira wake wacha hiyo kazi ikae na wira ucio ukurutwo uria Ngai arenda mandiko makoiga atiriri Daudi akiuga ningwakira Jehova Ngai kigongona na ninguriha thogora wa handu hau uria uigana na uria wothe utari Ngai witu arotuteithia muno na mandiko makoiga atiriri ati nigetha aharihire thogora nigetha muthiro uyu ugiriririo utige kunina andu araruta igongona riri niki nigetha andu a bururi wake matige kuninwo nigetha andu a bururi wake matige gukua nigetha andu a bururi wake matige kunyitwo ni mirimu ino ya mumituko akiuga ningurihira thogora handu haha akiuga ningurihira thogora handu haha nigetha ndutire Jehova Ngai igongona nigetha muthiro uyu ugiriririo utige kunina andu tondu ni wambiriirie kunina njamba ni wambiriirie kunina anake ni wambiriirie kunina atumia ni wambiriirie kunina ciana nyinyi no muthamaki wa bururi agikuwa murigo ucio akiwigira ciande ciake akimenya ni ngutungata Ngai wa iguru na ni ngwika undu wa gutuma Ngai uyu atiiwo nigetha aringwo ni tha nigetha Ngai uyu hinya wake wonekane murimu uyu weherio utige kunina andu murimu uyu ugiriririo utige kunina andu muthamaki akiamua kuruta igongona ria kugiririria thina uria wari bururi-ini ucio muthamaki akiamua kuruta igongona riruo na ariheire haria ararutira igongona na haha niho nduaga ni micii iria tuheagwo ya makanitha ukoraga ni kuri makanitha mendete kuheo migunda muno na magetanio na aria maheana ugakora ndaheana mugunda wa kanitha no mugunda ucio ndungitwo ritwa ria kanitha witwo Bishop John Githiri Memorial Church Ngai witu arotuteithia muno
mwanake wakwa akaheana mugunda wa kanitha ukaigua wetwo John Kuria Memorial Church tondu ni ndirenda gwitanio na handu hau ni ndirenda ritwa riakwa riture ho na handu ha ritwa ria Ngai riture ho ritwa riakwa rigatura ho naguo ugoci ukaga gucokerera mwene indo ukaga gucokerera mwene hinya nigetha wiyo tiwo nake Ngai handu ha gukurathima agokaga kuruma hamwe na ruciero rwaku ukoragia thina uyu wanyumire ku na ni ndaheanite mugunda muna thina uyu wanyumire ku na ni ndakire kanitha muna ni tondu ni urenda handu hau hetanio nawe Daudi uririkane Orinani Mujebusi mugunda ucio ni wake akiuga ni ekurihira thogora uguo makanitha ni mathie marihire migunda thogora nigetha mukiruta magongona ma Ngai wa Isiraeli makamukirika ni Ngai ni tutigai kwenda indo cia kuheo atungatiri ni tutigai kwenda indo cia tuhu nicio itumite twendio rigithathi na nicio itumite twendie kiugo kia Ngai mbeca nicio itumite kiugo kia Ngai kiagirwo kiene uguo mundu okaheana ni aheana na akire ni atige kwenda kumenyeka niwe uheanire gikombe ni atige kumenyeka niwe uheanire kindu kina ni atige kumenyeka heana no kire mutungatiri angikenda kugweta gikuhoera ni agakuhoera no Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika maundu mega motugi mundu gwetwo Orinani akigwa ihoya ria Daudi madiko maroiga atia nake Orinani agikira Daudi atiri riu ino ni conversation ya mwene mugunda na muthamaki kioe mwathi wakwa muthamaki uyu akimwira atiriri oya kioe mugunda uyu mwathi wakwa we muthamaki uyu mundu uyu akisarenda mugunda uyu kuri muthamaki weke o ta uria ukuona kwagiriire he uyu nake ni mundu mwega ndari na bara na githaka giki ona ndari na uru nakio na ngimwira weke o ta uria ukuona ni kwagiriire na agithie na mbere na kuruta ni aruta mugunda ni aneana mugunda wake na ni ausarenda akiuga agithie na mbere akiuga atiriri kamuraini kau 23B ninge ona cio ng'ombe cia mahaki ma njino ona minyamo iria ihuraga ngano itwike ngu ona ngano ya gutwika igongona ria muturi yathie na mbere icio ciothe ndakuhe uyu nake ni kuheana araheana mwathani arogocwo muno umuthi ungiigwa ni waheo indo ici ciothe ungioiga Ngai ni ucoketie mahoya makwa na ndakwira nie ni guthaithana kuria thaithanite ni kuiguo njiguitwo ni Ngai ni kuonekanirwo nyonekanirwo ni Ngai nikio ndaheo mugunda na ndaheo indo cia gwaka ndaheo mahiga ndaheo miti ya kugita ndaheo mbao cia kuhura cata ndaheo thimiti uheirwo indo ciothe na ni Ngai urathie kurutira igongona Ngai witu ni atuteithie mundu uyu gwitwo Orinani Mujebusi akiuga githaka ni ndanengerana miti iyo ni ndanengerana ng'ombe ona mahaki maya marutagwo ma njino ma mutu uyu muhinyu wa ngano ona cio Daudi ni ndakuhe nimekupatia kila kitu Daudi akimuthikiriria umuthi uyu tunginyita na moko twina aria tugitungataga nao tuge ni tuonete mwathani Orinani Mujebusi akiuga nginya igongona riu ria mutu icio ciothe ni ndakuhe igongona riu ria ngano igongona riu ria ngu minyamo iyo ihuraga ngano yothe muthamaki ni ndakuhe Ngai witu arotuteithia na aratuhotanira ni tondu indo ici twanaheo no igatwika magerio na nikio ringi ona twathie makanitha-ini twagukorwo turutaga magongona makaga kuiguika ni tondu haria turutagira Ngai kigongona na haria twakire altar ya Ngai ni kuheo twaheirwo tutiahariheire thogora ni wega kurihira kanitha wa Ngai thogora ni wega kurihira kigongona kia Ngai thogora ni wega gwitikira gukuwa murigo ta muthinjiri Ngai o toguo muthamaki Daudi akuire murigo wa bururi wake akimenya ndikwenda indo cia tuhu ndikwenda indo cia kuheo ndikwenda indo cigacoka cirehe thina thutha-ini na kurehetwo watho tuingi no akimenya ni no nginya mundu wega tondu guka witu ni uraheanire mugunda uyu na gutiri kindu mararutirio na teni no nginya uthurwo chairman wa kanitha tondu baba wanyu ni uraheanire mugunda no nginya ukorwo ni we urainithia kwena ndui kuina uina gatari kwari uraria no ni uragia andu a kanitha wa Ngai tondu mugunda ucio wandikitwo ritwa ria guka wanyu Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega angi makaheana nigetha mathurwo chairman na angi makaheana nigetha mathurwo atungatiri na
ti ũru kwĩrirĩria wĩra ũyũ wa Ngai tondũ nĩguo maandĩko maroiga, no ũraheana mũgũnda ũyũ ũnyitĩte, ũraheana mũgũnda ũyũ nĩgetha wĩkĩrwo ũndũ fulani na nĩgetha ũririkanwo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na wathĩnjĩri Ngai metĩkĩre kũrĩha thogora, tondũ kĩndũ ũgũrĩte mũndũ ndangĩgũcirithĩria, kĩndũ ũrĩhĩire thogora ona ũgĩtungata Ngai wa matu-inĩ nĩ ũiguaga ũkenete nĩ tondũ wa thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa handũ hau. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu oke gũkontrol kĩndũ kĩu na nĩ thogora kĩrĩhĩirwo. Nĩ ngenaga nĩ makanitha marĩa magũraga mĩgũnda, nĩ ngenaga nĩ atungatĩri arĩa mehinyanagĩrĩria mũno, ona kaba meke harambĩ 10 no mũndũ atigĩrĩre nĩ agũra handũ ha gwakĩra Ngai kĩgongona gũkĩra ũrĩa wendete kũheo na gũkĩra arĩa mendete kũheo. Tondũ Daudi nĩ aregirio nĩ mũthamaki, Daudi akiuga ndikuoya na ndikwenda indo ici, no Orinani Mũjebusi nĩ erutanĩirie mũno kũheana indo ciothe nĩgetha Ngai arutĩrwo magongona. Na ririkana twĩ igongona-inĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ kũruta, nĩ magongona ma Ngai rĩkũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Okorwo nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ igongona rĩa Karidei tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ magongona ma Ahumenayo tũmarũmĩrĩre, akorwo nĩ magongona ma ng'ongo na ng'ongo tũmarũmĩrĩre, tũtigane na magongona ma Jesu Kristo. No akorwo nĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũmarũmĩrĩre, na twathirwo nĩ guoya na tũthirwo nĩ ũrimũ tũrũmĩrĩre magongona ma Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩcokeria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi, amwĩra atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, Mwathani arogocwo mũno, we Orinani nĩ woka mũno, ũhe mũtu wa ngano, mũtu mũhinyu wa gũcina Jehova kĩgongona, ũhe mĩtĩ ĩrĩa ya kũhũra ngano, ũhe kĩwanja kana mũgũnda wa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, mĩnyamũ ĩno ya ngano ũhe, ti ũguo Orinani. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo hathiaga. Ngai witũ atũhe roho wa ũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo. We mũtungatĩri wĩ harĩ ũrĩ, ũreka harambĩ ya kanitha nĩgetha ũgũre kĩwanja, twĩte tũmenyage nĩ wanogire, waraire ũgĩthiĩ ũtukũ na mũthenya gwĩta ageni, gũthaitha andũ moke magũthaitĩre na nĩgetha magũre mũgũnda wa gwaka kĩgongona. Kaba ũcio nĩ ũrĩhĩire thogora, wakũrwo nĩ toro hamwe na nyũmba yaku, wakũrwo nĩ toro hamwe na bamĩrĩ yaku, wakwaga thayũ, wa gũcokanĩrĩria andũ ũkamera ũkai mũrehe indo cia Ngai tondũ nĩ gwĩtio metagia indo icio ci ciao. Harambĩ itikoragwo ciĩ njũru no korwo ithuĩ kanitha witũ tũtigĩkaga, andũ aitũ nĩ maheanaga ũrĩa maheanaga. Indo ici itikoragwo ciĩ njũru tondũ nĩ twĩrĩtwo tũmetie. Ũguo rĩrĩa wakora mũndũ wamwĩra nengera mbeca kana ũnengere 1,000 nĩ twatuganĩra 1,000 tondũ kanitha witũ nĩ ũragũra mũgũnda, neana mbeca icio ihenya tondũ na Isiraeli nĩ gwĩtio metagia indo icio na macitwaraga magũrũ-inĩ ma Musa ikaingĩha ona gũkĩra ũrĩa Musa ekwendaga. Ciatwaragwo magũrũ-inĩ ma Paũlũ na nĩkĩo kuona Anania mendagia gĩthaka kĩao magatwara mbeca icio kũrĩ Petro nĩgetha irute wĩra wa Ngai. Ona tiga nĩ ũkora Anania arĩ naguo, nĩwe mũndũ wa mbere kwendia gĩthaka nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra wa Ngai, tondũ nĩ monaga arutwo nĩ makundereirwo mũno nĩ mbeca na gospel nĩ bataraga mbeca nyingĩ. Akiuga nĩ ekwendia gĩthaka thĩinĩ wa Tũmũ Ithano, nendia gĩthaka kiu akĩendia mbeca njega mũno, na nĩoigĩte wona ndendia gĩthaka gĩkĩ gĩakwa, mbeca ici ciothe ndikagaya ona 10, ngacitwara magũrũ-inĩ ma Petro, ngacitwara magũrũ-inĩ ma atũmwo kana arutwo nĩgetha mathiĩ makahunjie ngumo ya Jesu Kristo. Awendirie narua ongerera Ngai kĩndũ maũndũ mateng'eraga. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa mwĩhĩtwa, mĩhĩtwa ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhĩta na ĩrĩa tũtabatiĩ nĩ kwĩhĩta, mahoya tũhoyaga morimũ na mahoya marĩa tũtarĩhoyaga, tondũ ona niĩ nĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya kũhoya mahoya morimũ, no ũgakoraga Ngai nĩoka na nĩ wahoete mahoya morimũ harĩa ũgĩgathiĩ kũmakanja ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ. No maandĩko maigaga rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio, no rĩu nĩ mũmenyete na nĩ gwathwo mũrathwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Anania gĩthaka gĩkĩendio, no athiĩ gũtwara mbeca mbere ya atũmwo na mbere ya mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petro akĩgaya mbeca imwe, nakĩo kĩrĩa gĩaciarirwo nĩ gĩkuũ gĩake na kĩa mũtumia. Bamĩrĩ ĩyo ĩgĩthira na ĩkĩriganĩra, ĩririkanagwo ona ũmũthĩ ĩkĩgerekanio na gwĩka ũru,
ikigerekanio na family iria cie maheni, ikigerekanio na family iria ciaga indo cia kanitha, tondu Anania agerekanagio na andu aria maiyaga sadaka, agerekanagio na andu aria maiyaga mihothi, agerekanagio na andu aria maiyaga indo cia kanitha, tondu indo icio ni erire Ngai, no agicoka agicigaya, na gikorwo na sadaka ucokie tiga guthekia hau. Ngai witũ aroguteithia muno na gwike maundu mega. Angikorwo wanehokerwo kindu ni mutungatiri kanitha-ini, ukagerera njira itari njega, cokia indo icio, tondu ni igukuninira ruciaro rwaku, ni igukuninira nyumba yaku, nginya ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana, utorie nyumba yaku na thina, na gutire kindu kirinyitaga moko, urirutagwo wira wa tuhu. Mutungatiri wanakaithio ni mundu, mere macokie na marehio mahoere no marekere, no mere moimagare na mathii uhoro. Anania aringiranĩtio na andũ acio maiyaga sadaka, ti hĩndĩ yambĩrĩria kũiywo, yambĩrĩirie tene. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mũthamaki Daudi akĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, no rĩrĩ, ta thikĩrĩria mũgambo wa mũthamaki, wĩna roho wa Ngai. Mũthamaki ũgarũrũkire, mũthamaki ũtarenda kũninithia rũrĩrĩ, akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ. Nĩ ũndũ ta thikĩrĩria kiugo kia mundu ũhĩgĩrĩire, na arĩa ũmenya nĩ akwĩrĩtwo ecirie nĩ mundu ũgwĩtwo Gadi, nĩ akwĩrĩtwo ahũthĩre hakiri wega, ahũthĩre ũgĩ wa Ngai, ahũthĩre ũgĩ wa ũthamaki, nĩ tondũ mbara ĩrĩa ĩho nĩ nditũ. Akiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ. Nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Tareke twambe tukinyie hau. Ndingĩoya kĩndũ gĩaku Orinani ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Andũ angĩ manathiĩ kũruta igongona na mbeca cia kũiya, na haha nĩho bũrũri witũ ũrakinyĩte na Ngai nĩ mũrakaru. Mbeca ikaiywo kaunti-inĩ, mbeca ikaiywo government-inĩ, andũ magathiĩ makegangara nacio makanitha-inĩ. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ makanitha marĩa marũgamire na makiuga enough is enough, nĩ twarega, na andũ makĩaria ũru mũno, makiuria kũngĩmenyekana atĩa mbeca cia kũiywo na itarĩ cia kũiywo. Kũngĩkinyanĩra thirikari nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ, kambuni nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ, nĩ kwagĩrĩire nĩ kũmenyekana ona mũigana waku wa kũheana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheana atĩa. Ta rĩu kũngĩgĩa mũndũ kanitha-inĩ oke arute taithi ya 2,000 tondũ aheagwo ciringi 20,000, arute 2,000 cia gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndĩretĩkia ona hothete mbeca nyingĩ mũno o Sunday ciumia icio 4 nigetha nyite 20,000 egũkorwo akĩhotha rĩngĩ ciringi 100 kana 150. Angĩũka njĩre Sunday rĩu ningĩ ĩno nĩ taithi ĩngĩ ndarehe ya ciringi 3,000, na ti mũcara wongereirwo, no nginya ũkorwo nĩ kũiya ũiyĩte na rĩthiti, no nginya akorwo nĩ kũiya ũiyĩte mũndũ, kana ũgakĩhenia mũndũ, kana ũkahũra mũndũ ngeta. Ningĩ Sunday nĩ ngĩũka na 5,000, nĩ batiĩ nĩ kwĩyũria kĩũria, na nĩ kũrĩ mũirĩtu tuoririe kĩũria tũkĩmũcirithia mũno, ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ wanenehire mũno, no Ngai agĩtũteithia na agĩtũhotanĩra na njĩra ĩrĩa tũhotanĩire nayo. Tũkĩmũria atĩrĩrĩ, mũcara waku rĩ watwĩrire nĩ 15,000, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũico wa mweri, nĩ kiumia kĩa mbere, nĩ waruta taithi ya ciringi 1,500. Sunday nĩ watwĩrire ningĩ no taithi ũkĩruta ciringi 2,500. Sunday ya gatatũ ũgĩũka ũkĩruta 40,000. Tukimwira we menyera ndugakorwo wina hinda na jenda, na noyo imirire na twacaire turi o ithuiki na mutumia wakwa, no Ngai ni agituhotanĩire. Ithuĩ nĩ tũragia mũndũ okorwo mũcara ũraheo wa 30, tiga kũndehera 30 wanu atĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, tiga kũndehera mbeca ikĩrũkanĩte na iria kĩrĩkanĩro kĩarĩtie. Okorwo nĩ mĩhothi ya kwĩyendera, okorwo nĩ sadaka, icio nĩ irio ũrĩa ũkĩbangaga kũruta. No rĩrĩ mandĩko maroiga atĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 24 nĩgetha ũnyite. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, no rĩrĩ ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ. Nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake. Ndingĩoya kĩndũ gĩaku. Andũ angĩ nĩ kũiya maiyaga nigetha mathiĩ makeganithie makanitha-inĩ, nigetha matuĩke mabigi taitha makanitha-inĩ. Nĩ ũgũkorwo wĩ bigi taitha mũici, no ndũrĩ kĩrumi ũrathengia thĩinĩ wa mũciĩ waku, ndũrĩ kĩrathimo ũramũkĩra kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩ ũgũthiĩ ũkorwo wĩ ngĩ, ũhũre ũmaraya wa ngĩ, wone ona mbeca nyingĩ. Mbeca icio no ngĩthiĩ cirutĩre Jehova Ngai, ona nĩ ũkanĩtio nĩ kĩrĩkanĩro gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona na mbeca ta icio cia waganu na mbeca ciĩ magigi. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau wĩ ngĩ, ndũgatindie ũkĩndũmĩra mbeca ciaku angĩkorwo ndũhonoketio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Na watũma itekũmenya
roho wa Ngai no ekuribiku mbeca icio thiini wa ritwa ria Jesu. Wakorwo wi hau na wi lesbian, tiga guthie kuruta magongona kanitha-ini, abothie witherie na uge ni lesbian na ni nguhonoka, ni ngwirira riu nigetha uthambio na utherio na thakame ya Jesu Kristo, ugicoka gwambata guthie kurutira Jehova Ngai igongona. Daudi no gutaratarite andu, no nigetha igongona riake ritikirike, ambire gwitheria, ambire kwiyamura. Wakorwo ni kuragana uraganaga, tiga guthie gutwara gicunje gia 10, tiga guthie kuruta mbeca cia magongona, na ni nguhoera thinjiri Ngai aria Ngai athurite mahinda mama marigirio na akametiria na akamekira hinya na roho wa ugi, makuranage, maheo roho wa gukurana wa kumenya andu aitu nginya mawira maria mararuta, nigetha tugateithia Ngai namo. Ngai ne tuteithia na hau ti honde, hau ni ndamenya ni hatungatiri na matingiuga amenio, no Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega, na ndiraria o uguo ndiri mutungatiri na batarite mbeca nyingi kanitha-ini. Ngai witu arotuteithia, no ni wega kwaria kiugo uria kiri, na kiuga ndingiruta kindu giaku, ndingioya kindu giaku ndutire Jehova Ngai gituike giake. Tiga kuoya indo ciene, tiga kuoya indo cia thirikari uthii wake kanitha nacio nigetha wiganithie, tiga kuoya indo mbeca cia county nigetha uthii ukarute makanitha-ini nigetha wiganithie na nigetha gwituike wi ngumo. Tiga kuiya indo wabici-ini, ukendia indo kana ukagura indo na bei ya goro nigetha sande wiganithie kanitha-ini nigetha utuike we niwe bigitaitha. Na ng'ania ni muonaga uria muruti, ni muonaga uria murathime, na mutiririkana kuria atiriri ni kuiyaga kana ni mucara wake. Na andu aria makirutaga biacara ri ni makoragwo marathimitwo na njira ya warie muno ni Ngai. Andu a biacara ni mathiaga rimwe makambatira na riria ringi magaikuruka, no mundu mwandike mucara wa thirikari ri ni tubatie ni kumenya maundu macio uria matariĩ kana makambuni-ini. Ngai twaro tuteithia na maundu macio no turi thoma ati ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake, ndingiruta igongona riu ona kana ndute ihaki ria njino itari kindu ona kendirirutire. Daudi akirega na akirega akiuga ndingiruta ihaki ria njino itari kindu ona kendirirutire, ndingiruta igongona itari kindu ona kindiheire thogora, ndekwenda indo cia kuheo. Akiuga ni ekuriha githaka kiu, akiuga ni ekuriha indo icio nigetha igongona riake ritikirike, tondu ni arihire thogora. Andu aria manariha thogora wa kuruta magongona, angi ni mageragira ruo-ini, angi ni mageragirio thina-ini, ni mageragirio mwaki-ini ni daimono, tondu Saitani ndendaga gwitikia ati ni urutire igongona na rietikirika ni Ngai, na ndanona kamucumari gake ahocirie igongona-ini riu. Saitani ni kwagaga gwitikia riria waruta igongona ria thigino yaku rikamukirika ni Jehova Ngai, rikamukirika giti-ini gio thingu no theru, na igongona riri rikagia na impact, rikagia na utorania, rikagia na hinya muingi, wega wa Ngai ukoneka, no tugi wa Ngai ikoneka, nawe ugatungana na kigeranio gia Saitani gikuhairie haria murango-ini. No ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini, tondu kigeranio kiu ni ukirugaga, kigeranio kiu ni uhitukaga, tondu ni Ngai urutire igongona na ni Ngai utumire igongona riu rirutike na ritikirike. Daudi akiruta igongona ariheire thogora na akira ari nani Mujabusi, aca ti uguo muru wa maitu, aca ti uguo my brother, ndingitikira kurutira Jehova Ngai wakwa igongona na indo iria ciothe uhete, no ni ngwitikira gucirihira thogora nigetha igongona riakwa ritikirike. Wanaruta magongona na mbeca cia kuiya, wanaruta magongona na mbeca cia gutunyana, igongona riu ritiatikirikire, igongona riu ritiakinyiriire Ngai na mutarariko mwega. No igongona ria thigino yaku, igongona ria mbeca ritari cia kuiya ni rikinyagira Ngai. Magongona maria mararutwo mahinda maya ni muturario horo wamo. Ni kuri magongona mararutwo ithaka-ini, ni kuri magongona mararutwo micii-ini, na ni kuri magongona mararutwo makanitha-ini. Ni igongona ririku uraigua nirio ringitorania? Ni igongona ria Ngai iriku urenda kuruta? Ni urenda gutaukwo ni Ngai uria wikuo mahinda maya? Hinguria maitho maku ma kiroho na ma mwiri, wirothiririe uria maundu marathii na uria maundu mahana, umenye atiriri nie ngurutira Ngai wakwa igongona, ngutungatira Jehova Jire Ngai mutura muoyo uyu utacenjagia no tagarurukaga. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamraini ka 25, tondu Daudi ni akirikia kuga ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake, ona kana ndute ihaki ria njino itari kindu ona ki ndirirutire. Tondu ucio Daudi akihe Orinani thahabu,
cekeri 600 igithimwo ona ni ahagurire goro ni undu wa handu hau akimuhe mbeca icio. Daudi akiruta mbeca akimuhe dhahabu ya cekeri 600 igithimwo ni undu wa handu hau endaga kurutira Jehova Ngai igongona akiharihira thogora. Maandiko makoiga ati thiini wa kamũraini ga 26 nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho agicoka akirutira mahaki ma njino ho ona magongona ma uiguano na agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro. Haha ne ndenda uigue uhoro wa igongona umite iguru na undu wa mwaki gwakana iguru ria kigongona kiu kia ihaki ria njino. Ni thengio Ngai muthamaki wa thamaki tondu o haha Daudi akire Jehova Ngai kigongona ho agicoka akirutira ho mahaki ma njino magongona ma uiguano na Daudi akiruta magongona maya agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro direct atagereire kanwa-ini ka Gadi atagereire kanwa-ini ka munabii ona umwe. Ngai akiamukira igongona ria Daudi Ngai akiamukira igongona riri tondu riarutagirwo Ngai wa iguru. Igongona riri rikihonia bururi igongona riri rikinina murimu igongona riri rikieheria thina tondu riarutirwo ni muthamaki wiiguithanitie na Ngai riarutirwo ni muthamaki umiranirie ngoro na Ngai rirutitwo ni muthamaki wahehenjeka noiga nionete urimu wake nionete ukigu wake na rirutirwo ni muthamaki waririe na kanwa gakiera Ngai Mwathani Jehova andu aya tio matumanite gugataranwo nie ndiratumanite gugataranwo githe tinie ngikite undu uyu wa wihia githe tinie ngikite undu uyu wa urimu mundu uyu ririkana ni aherete maita 3 mundu uyu ririkana ni enyihitie maita 2 agaturumithio thio maita 2 agaturia maru maita 2 mugendi wa 3 Ngai akiigua guthaithana kwa mundu ugwitwo Daudi Ngai akiigua mukayo wa mundu ugwitwo Daudi no nake muraika uria onete haria ene ruhiu rwa njora egatagati-ini ga thi na iguru uririkane ndari kundu athiite nietereire igongona riri rigacire nigetha acokie ruhiu njora na rore kana igongona riri nirigwitikirika nigetha kuninanwo guthire nigetha thina uyu uthire. Muraika no etereire no riria Daudi arutire igongona riri Ngai maandiko maroiga atiriri kamũraini ga 26 ati nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho agicoka akirutira mahaki ma njino ho ona magongona ma uiguano na agikaira Jehova nake Jehova akimucokeria uhoro umite iguru nondu wa mwaki gwakana iguru ria kigongona kiu kia ihaki ria njino. Haha Gadi ni athengio haha nabii ni mathengio riu ni Ngai na muthamaki na tondu ngoro ino i moko-ini ma Ngai tondu ngoro ino i guoko-ini kwa Ngai na ngoro ya muthamaki ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na nikio maandiko matwiraga thiini wa thimo 21 ati ngoro ya muthamaki i guoko-ini kwa Ngai amigariuraga o uria ekwenda ekaga nayo o uria ekwenda na niwe wathaga ngoro ino ya muthamaki. Igongona riri rigitikirwo Daudi amenyire ati igongona riri nirietikirwo ni tondu riri mwaki ni woimire iguru no kiambiriria gwakana no gicina igongona riu ria ihaki ria njino. Muthamaki agithaithana ti mwaki akirie ni mwaki woimire na iguru ugicina kigongona kiu ugicina igongona riu. Mwaki wa mahaki ma njino ukiuma gite-ini gia thamaki ukierekera kigongona kiria muthamaki ahandite. Riu haha ni gatagati-ini ka mundu ugwitwo Daudi na Ngai wake nigetha thaithanire bururi wa Isiraeli na nigetha igongona riri ritikirike. Ti magongona maria mararutwo mari thithi magongona ma maheni ni igongona ria Ngai wa iguru rikuhutia Ngai uyu wonaga hitho-ini na nirio rigutuma thina uria uri bururi-ini uyu uthire nirio rigutuma king'oki kiria gitukorete githire gatagati-ini ka muthamaki na Ngai. Ni harabatara conversation njega ni harabatara ngwataniro njega nigetha igongona riria muthamaki angiruta ritikirike naguo thina uyu gitukorete utuike wa gutweherera thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. No gatagati-ini ka Gadi akiamba githengio onabii wothe ugithengio Daudi agitigwo Arauna agithengio hagitigwo riu ni igongona ria
handwo nĩ ihinda rĩa Daudi gũkaĩra Ngai nĩgetha etie mwaki ume igũrũ ũke ũcine kĩgongona. Noguo nĩguo gwaikarire. Tareke tũigue arĩkia kũruta igongona kũrĩa mũraika nake arĩ na ũrĩa Ngai atha mũraika. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ hagĩa na ngwatanĩro njega na nĩ hagĩa na ũndũ mwega wa gũtũma Ngai witũ agocwo na Ngai witũ atĩĩo na Ngai witũ akumio. Rĩu haha ona ti Daudi nĩ Jehova. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 27. Nake Jehova agĩgĩatha mũraika wake nake agĩcokia rũhiũ rwake njora. Amen. Ugai amen. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Daudi aruta, nĩ tondũ wa mũthiro weherio bũrũri-inĩ wake, Ngai agĩatha mũraika, nĩ Ngai wathire mũraika tondũ nowe wamũtũmĩte mũraika wake nake acokie rũhiũ rwake njora, agĩcokia rũhiũ njora. Mwathani arogocwo tondũ Jehova nĩ athana thĩna ũgĩthira. Hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro, kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi rĩ agĩcoka kũrutagĩra igongona ho. Ndathamire handũ hau. Handũ harĩa ũraiguĩrwo nĩ Ngai ndũgathame ho. Handũ harĩa ũraringĩrwo kĩama nĩ Ngai ndũkae gũthama ho. Handũ harĩa ũraũrĩrwo mĩrigo mĩritũ nĩ Ngai ndũkae gũthama ho. Andũ aingĩ manakorwo makĩriũnga makanitha ũũ no magĩetha kũrĩa kwĩna anointing, no kũrĩa kũringĩrwo kĩama nĩ Ngai kindĩria kuona weterere Ngai, kindĩria kuona weterere mũthamaki wa thamaki. Daudi akĩmenya ndikũriũnga, ona ndikũririkana kĩgongona kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Musa, ona ndikũririkana magongona marĩa marutagĩrwo magongona nĩ Elijah na andũ arĩa angĩ. Haha Jehova Ngai wakwa ndirikanĩra, haha Jehova Ngai wakwa nyambararĩria, haha mũrimũ ũyũ wathengerio nĩho ngũikara na nĩho ngũkindĩria na nĩho ndĩrĩrutagĩra Jehova Ngai wakwa magongona. Harĩa kĩama kĩonekanĩra akorwo nĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, ndũkae gũthama na ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Tua matua ma gũtungata kĩgongona kĩmwe, tiga kuga Ngai nĩ ũmwe, niĩ ndigũtukania. Ngai ũgitĩre andũ arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, na arĩa makwendete Mwathani ũmagitĩre na ũmahotanĩre, na arĩa mananyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai maririkane no meke maũndũ mega, arĩa manyitagĩrĩra magĩcokagia marĩ na ruo nĩ tondũ wa ngero managerwo. Mwathani tũtigithũkanie nao, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha, harũrũkia hinya waku na nĩgetha wĩgocithie. Atĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28, hĩndĩ ĩyo rĩ Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeirie ũhoro kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi rĩ agĩcoka kũrutagĩra Jehova magongona ho. Ũguo ndathamire, agĩkindĩria ho, akĩonera hinya wa Ngai ho. Maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 29 nĩgetha tũrĩkie nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Nĩgũkorwo gĩikaro kĩa Jehova, kweli nĩ ndamũgwetera, nĩgũkorwo gĩikaro kĩa Jehova kĩrĩa Musa athondekeire werũ-inĩ, ona kĩgongona kĩa ihaki rĩa njino ciarĩ itĩri-inĩ rĩa kũndũ gũtũũgĩru kũu Gibeoni hĩndĩ ĩyo. Igongona icio ciarĩ okuo, no Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro. Daudi ndaigana gũthiĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Gibeoni hĩndĩ ĩyo, no haririkanĩirwo nĩ Ngai akĩhamũra na akĩhatiwa hake hagũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Ũguo Daudi arĩ na matua ma mũndũrũme, ndahana tawe. Wathiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ waga kuona ũrĩa ũrenda ũgathama, ningĩ rũciũ waga kuona ũrĩa ũrenda kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrathiĩ ũgathama. Ti kĩgongona kĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna. Ti kanitha wĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna. Na tungatĩri nĩ mũkwendwo mwĩmenye na mwĩtaũkwo. Waigua mũndũ athomete kanitha 4 na yaku nĩyo ya 5 nayo mũingate tondũ ndangĩiganĩra, tiwe wĩna, ti kĩgongona kĩna thĩna, nĩ mũndũ ũcio wĩna thĩna. Daudi akĩgĩa na gũkindĩria na akĩgĩa na gweterera na akiuga haha nĩho ndĩrĩũkaga kũrutĩra Jehova Ngai wakwa magongona. Ngai witũ aroheirwo goci. Maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 30, no rĩrĩ Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro he Ngai. Ndathire nĩgũkorwo nĩetigagĩra rũhiũ rwa Jehova rwa mũraika wa Jehova. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau kamũra-inĩ ga 22 tũkarĩkia na rĩtwa Jehova. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ,
igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi nĩrĩetĩkĩrĩkire na njĩra ya Ngai gũ confirm ũrĩa mwaki woimire na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Nĩ igongona rĩrĩkũ rĩkũrutwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai, kana magongona marĩa tũkũruta tũrĩ athĩnjĩri na tũrĩ andũ arĩa maroneka mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, nĩ igongona rĩa kũmathia, nĩ igongona rĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ igongona rĩa gũtũma mĩhuko itũ ĩimbe, nĩ igongona rĩa gũtũma Ngai agocwo, kana nĩ igongona rĩa gũconorithia Ngai, nĩ igongona rĩa kũninithia bũrũri, kana nĩ igongona rĩa kũninithia rĩa gũtũma mũrimũ ũyũ ũninwo, nĩ igongona rĩa gũtĩithia Ngai, kana nĩ igongona rĩa gũtĩithia mĩciĩ itũ. Nĩ tondũ nĩtũramenya magongona mena mbeca nyingĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ magongona mena ũhinga, kana nĩ igongona tarĩ rĩrĩa rutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, igongona rĩtarĩ na ũhinga, igongona rĩa mũndũ wĩyaũrire, igongona rĩa mũthamaki wĩhumbire nguo ya ikũnia, igongona rĩa mũthamaki wĩrire Ngai, niĩ ndoigĩte andũ aya matarwo, niĩ ndoigire andũ aya matarwo, andũ aya mahana ta mbũri, niĩ ndaheanire rũtha, ũguo Ngai tiga kũherithĩria andũ aya. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo nĩ Daudi rĩgĩtũma mũrimũ ũcio thenge na rĩgĩtũma mũrimũ ũcio ũthire, no nĩ hakinyire handũ Ngai agĩtigwo o marĩerĩ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi, na Ngai agĩthikĩrĩria gũthaithana kwa Daudi, agĩkaĩra Jehova kĩgongona-inĩ kĩu kĩa mũthuri ũcio wetagwo Orinani Mũjebuthi, nake Ngai wa igũrũ akĩmũigua, nake mũraika ũrĩa warĩ gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ nĩtũrathomete ira nĩ ũraiguire na nĩ ũgũcokera maandĩko macio wega nĩgetha magũtonye wega. Mũraika ũcio nake Jehova rĩrĩa amũkĩrire igongona rĩa Daudi, tondũ arũthĩrĩirie ngoro thĩinĩ meciria-inĩ ma Daudi, akĩra mũraika ũcio rĩu cokia rũhiũ njora. Mũraika wa Ngai agĩkanio, rũhiũ rũgĩcokio njora na gĩkuũ gĩgĩthira, kĩrĩa gĩathĩrĩirio Jerusalemu, kĩrĩa gĩathĩrĩirio bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, kĩrĩa gĩathĩrĩirio kĩnini anake na airĩtu, nĩ tondũ wa Ngai kwamũkĩra igongona rĩa mũthamaki. Magongona marĩa mararutwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ũmũthĩ matingĩhutia ngoro ya Ngai, tondũ maihũrĩte ũhinga, maihũrĩte rũmena, maihũrĩte kwĩyenda, maihũrĩte gwĩtũgĩria. No igongona rĩrĩa rĩrĩrutwo rĩhutie ngoro ya Ngai, rĩhutie Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, ũru ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, na aruti a magongona makorwo ti ahoi a mĩhianano, na makorwo ti andũ a mĩnua ĩrĩ, makorwo ti andũ a gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, makorwo nĩ Ngai wa igũrũ maratungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwaria na athĩnjĩri Ngai othe handũ marĩ, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo na magaitĩrĩrio maguta meruo, we ũthurĩtwo mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio na ũgetwo nĩ Ngai, coka keheri-inĩ ũthiĩ ũturie maru maku, wĩre Ngai agwĩtĩkĩrie gũtaũkwo na kũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, na tũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ tũbatiĩ nĩ kũrutĩra bũrũri witũ. Ti magongona o ũguo na ti igongona o ũguo, ti igongona rĩa andũ gakundi fulani, nĩ igongona rĩa bũrũri mũgima, na igongona rĩa bũrũri mũgima rĩrutwo nĩ mũthamaki oimĩranĩtie ngoro na Ngai, ehereria andũ ake thĩna, ehereria andũ ake kĩng'ũki, ehereria andũ ake kĩrumi, nake Gadi ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya arĩrie mũthamaki na ciugo cia ũhoreri na ciugo cia ũgĩ, atekũmũhithĩrĩra. Erwo nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa gũturia maru maku, wathĩkĩre mũgambo kuma matu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũthiĩ tũthaithe Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, na ndũgetĩkĩre indo cia kũheo, ruta thogora wa indo ciaku mũthamaki witũ, nĩgetha ũtĩithie Ngai wa igũrũ, na nĩgetha rĩrĩ mũthamaki mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa gũthengio. Ũguo nĩguo Daudi ekire, na rĩu nĩrĩo igongona rĩa mbere rĩrĩa Daudi arutire rĩa gũtũma mũrimũ thenge thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ngai akũrathime, wewe na matũ ma kũigua, wewe na maitho ma kuonona, wĩtaũkwo na wĩmenye, tũmenye magongona marĩa mararutwo kana nĩ marakenia Ngai kana marakenia ikundi fulani. Na ndinakĩgweta nĩ gĩkundi kĩrĩkũ, ona ni kũrĩ igongona ngũruta ta mũthĩnjĩri Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ndigacirithĩrio nĩ mũndũ, tondũ na niĩ manyu ndiramũcirithĩria. Tũtingĩrũmĩrĩra Ngai cia mũndũ ũmwe, tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ,
Ngai mwihokeku, Ngai muthingu, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, na andu a Ngai mutikae kuguoyohio, andu a Ngai mutikae kuiyurwo ni maenda. Ona Daudi ni aroiga ni atigagira guthie kuria Gibeoni, tondu ni atigagira muraika uyu wa Ngai. Ni amenyaga Gibeoni gwi kigongona, no akimenya wona ndorira kuria Gibeoni ndiekorwo nginyite itanyitukitio ni muraika uyu wa Ngai. O hari uri barariria Ngai waku moko, wire Ngai ni ukwenda kuhe roho wa ugi na roho wa utauku, nigetha ukurane kana magongona maria mararutwo ni makugocithia Ngai wa iguru kana ni makumunyararithia. Akorwo ni makumunyararithia, kirumi no gikuoneka thiini wa thi, kirumi no gikuoneka thiini wa bururi. Akorwo ni makumuconorithia, aria mehumbite magongona ma no meguconorithio ni Ngai hamwe na nyumba ciao, na hinya wa Ngai witu no ukuonekana. Danieli akiuga ni kaba gukua gukira kuinamirira mihianano, ni kaba guthira, ni kaba gukua, ni kaba guthira gukira kuinamirira mihianano, na Ngai witu arohe wogoci maundu-ini mothe. No tugathie na mbere no horo wa Daudi, tuigue uhoro wa magongona maya na tuigue ria Ngai arenda. Ngai witu aromuteithia na aromwika maundu mega. Twagutia muno ni tondu wi Ngai na wi muiguatha, twakunenehia ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa utorania waku. Ni thengio ni gutuma tutaukwo ati thi no tuturaga ni ri kiagago. Ni thengio ni gutuma tutaukwo ati andu aria mena migambo ya maguta maikaire njira-ini nigetha matuhitithie na mahitithie andu njira ya iguru, tutigithukanie na andu aya Ngai kigongona kia matu-ini. Ni thengio ni gutumenyithia kiugo giaku thiini wa maundu ma matuku ma tene wa mbere 21 twataukwo na twathoma Ngai kigongona kia matu-ini ati Daudi igongona riake rietikirika muraika no ruhia acokirie njora. Jehova akiguthukira muraika akimwira tiga, ruhiu rugicokio njora, uhoro wa kuninanwo ugithira, uhoro wa murimu ugithira, uhoro wa mathina maria mari kuo magithira, ni tondu wa igongona ria muthamaki gwitikirwo. Muthamaki ni etikirire kwinyihia na agitikira gugwathikira, ni etikirire kwaura githii giake gia uthamaki, akihumba nguo thithi na nguo magigi, akihumba nguo ya ikonia ni tondu wa kwinyihia. Ngai uyu ni ndagutia hwaini mwega ni tondu wa magongona maria turarutirwo, mangi ni magongona me thithi, mangi ni magongona me magigi, mangi ni magongona mohoi wa mihianano, no ni twetigithukania namo. Na ndarugama ithenya-ini mwanya-ini thiini wa bururi-ini uyu wa Kenya, ngiharagania na ngiregana magongona maria mararutwo mataragocithia Ngai wa Isiraeli. Ndaregana namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. We Jehova waninire anabii a Baali aria mari mbere ya Elijah, ni ngugutia na ni ngugukumia tondu nducenjetie na ndugarurukite. Haruruka narua na mituki Mwathani, wonie andu aku, wire andu aku, urute andu aku, na nigetha mataukwo ni Ngai uria turaria uhoro wake, ukanigetha wigocithie, ukanigetha wionanie. Magongona mangi marutitwo me thithi, magongona mangi marutitwo me giko, magongona mangi marutitwo matangigutiithia, no ni ndagutia Ngai wa iguru tondu ni wamukirire igongona ria Daudi, ukiamukira igongona ria muthamaki. Murimu ukininwo bururi, thina ugithira bururi-ini uyu, naruo ruhio ruria rwacomoretwo rwa kuninana. We Ngai muthamaki wa thamaki, ugituma rucokio njora, murimu wa kuninana, thina uria wari kuo githira, ruhio rwa kuninana rugithengio ni tondu wa muthamaki kwinyihia. Ni twarega kuhenio magongona matarakugocithia, ni twaregana namo, twahanda igongona ria thakame riria rirarutirwo mutharaba iguru muthenya barigici. Haruruka urwirire andu aku tondu ni megutahwo meciria. Muini wa rwimbo agiteithio ni Ngai akiuga muoroto wa andu aya ni kwahitithia andu njira ya iguru. We muthamaki ndukae gukira, tukiriraga na tugigwitaga, tugiguthaithaga ni tondu ni uritha, ukanigetha wigocithie bururi-ini uyu Mwathani, ukanigetha wionanie Ngai. Akorwo niwe Ngai ri, hakorwo niwe njira ri, ukong'auranie Ngai ici, ukong'auranie magongona maya, ukomathengie, wonanie igongona riaku ria kugurara kwa mbari ya Jusufu riria rirarutirwo muthenya barigici, ukanigetha wigocithie. Thengia kiria githahu bururi-ini witu, thengia mihianano bururi-ini witu, tuthengerie mihianano Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, ukanigetha wionanie bururi-ini uyu. Ni wega Ngai muthamaki wa thamaki, ni wega we Ngai uyu irwo ni tha,
eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ, eheria roho wa guoya thĩinĩ wa thĩnjĩri Ngai yaku, reke marie mũgambo ũmwe, reke marie kiugo kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia bũrũri muoyo, kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, nĩgetha maũndũ magĩtũkorete matikweherio na thakame ya mbũri, mekweherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, matikweherio nĩ thakame ya ndirahũgĩ ona kana ya ndutura, matikweherio nĩ thakame ya thenge, matikweherio nĩ thakame ya ng'ombe, ya mori kana ndegwa. Thakame yaku nĩ ĩtũiganĩte we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o taguo warũĩrĩire andũ aku a tene ũkorũĩrĩre bũrũri ũyũ. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta mũthĩnjĩri Ngai, ngĩregana na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, ngĩregana na thakame ya ciana itĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ, ngĩregana na magongona marutĩtwo rungu rwa iria, magongona marutĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte, ngĩhanda igongona rĩa Ngai mũtũũra muoyo, igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka na igongona rĩgũkinyĩrĩra igũrũ na mũtararĩko mwega, rĩgũtũma thĩna ũyũ ũtũthengere. Mũthamaki mũnene wa nene, ũka nĩgetha wĩonanie bũrũri ũyũ, tũtikoinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikohoya ngai cia ndĩra, tũtikohoya ngai cia mĩhĩrĩga, tũtikohoya ngai cia ũndũire, tũkũhoya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩwe tũgwĩtĩkia na nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ũka Jesu mũrũ wa Ngai nĩgetha wĩke maũndũ manene ma kwĩonania. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndũrĩ moko-inĩ ma Saitani, ndũrĩ moko-inĩ ma gonaragũri, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ũka nĩgetha ũrute wĩra hamwe na ithuĩ, ũka nĩgetha wĩgocithie, ũka nĩgetha wĩonanie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marima marĩa menjetwo makwĩingithia andũ aku, makwĩingithia kĩgongona gĩaku, arĩa mamenjete nĩo mekũrika thĩinĩ wamo, magakũgarũrũka nĩo mekũrika thĩinĩ wamo, ithukĩ iria maigĩte nĩo mekũhĩngwo nĩcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũka wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie mũthamaki wa thamaki. Angĩ nĩ marutĩirwo magongona me magigi thĩinĩ wa matũũra-inĩ, atumia makarutĩrwo magongona me thithi. Thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri, thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri, no thakame ya Jesu Kristo rĩ no ĩkũre bũrũri. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, we wĩ Ngai, we wĩ hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo tũrĩ na nĩguo ũrarutĩrwo magongona me thithi. Tũrekere no tuohere, no moko maitũ matikũnyitĩrĩra mĩhianano na matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Ngai tũteithie na ũke wĩke maũndũ ma kwĩgocithia. Twetiganĩria moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkie na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonokio iga thutha wakwa, Ngai ndoka mbere yaku ngĩenda kũhonokio nĩwe, ndoka mbere yaku ngĩenda kũrĩithio nĩwe. Nĩ matua ndatua ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndahonoka na nĩ ngũraha kĩama kĩa ũhonokio kũrĩ arata na kũrĩ andũ aitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndahitha andũ arĩa othe mekumbũra na moige Jesu nĩ mwathani moko-inĩ maku, marĩithio matungate na ũmamenyerere, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane, ũmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Rũciũ mũgoka mwĩharĩirie na mũgoka mwĩharĩirie kwaria magongona marĩa ũrutĩirwo me thithi, nĩgetha tũmabreakĩre haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wateithio kũbreaki igongona rĩu. Rũciũ nĩtũgakorwo na mahoya mathaa manyinyi nĩ ũndũ wa kũbreaki magongona marĩa atumia marutĩirwo, magongona marĩa airĩtu marutĩirwo, magongona marĩa anake marutĩirwo me thithi, arĩa megwĩtĩkĩra kũhũndũka na kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Jesu witũ. Nĩtũgakorwo na mahoya mũthenya wa rũciũ. Ngai atũteithia o tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, na Ngai etĩkĩria. God bless you. Na niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime na mũtũrie kiugo-inĩ gĩake.
Amen. Yesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ
ũgakorwo wega wa Mwathani ũnyiingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho gwatikana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
mahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Ageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Ageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
Tigari uria mwega ni uria ruagira Muthamaki na inyo tuku na muthenya Nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Tigari cia Jehova ũtatũ mũtheru Rũgamai na hinya mũhui wa coro Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima Aefeso 4:11 ikuga atiriri agekeheana amwe matuike atumo nagi anabii nagi ahujia nagi arithi a ngoro cia andu ona arutani na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025 Ithuĩ timu ya kigosho ya kanitha wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini tunyitanite hamwe tugigwitira igongona ria kiamuro kia umwe witu Pastor Irongo kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025 kiamuro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthegi akiamura ndungata ya Ngai tionge ni Archbishop John Githire ni tukinyitanire hamwe ona we ni twakunyita ugeni ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe moira wa ma akire Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria buthasi endagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure irafu-ini gutakire kuhingure Mwathani Ngai witũ rogoco uyu wothe ni wira wa atomo
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Nimukire githe mutigekinyire naguo wira uria mukire kuruta no mukuruta. Wira uria mwihariirie kuruta no mukuruta. Bwana asifiwe sana. Na kiria mwirireirie no mukuona na hatiri undu ta nganja. Bwana asifiwe sana. Hatiri undu ta ki tahumburia na nie thiini wa maandiko mahuthu muno tuyi muno na tuthomaga muno. Haleluya. Thiini wa 2 Chronicles maundu ma matuko ma tene wa keri mugwanja uingire haria 11 no muthi ni mukunjitikirie ni guthoma buku igiri. Nitwaiguanira nitwakinya hau 5:26 maundu ma matuko ma tene wa keri ibuku-ini ria Gikuyu riri inene ni namba 526 ria Githungu to tutiri nario ni 2 Chronicles chapter 7 verse 11. Na wakinya ukoiga amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri uguo niguo Sulaimani arikirie mwako wa nyumba ya Jehova. Ugai amen. Ndugugithie gugithoma kwambiriria imwe tondu thi twambiriria gataga twambiriria ki twagaya na nuthu chapter yo ina line 22 ndagaya na nuthu wi thome nuthu na ni thome nuthu ino ki nowe niwe ukwambiriria kuria kuritu uguo Ngai arokuhe ugi na arokuhe umenyo. Ni ndathoma kuria kuhuthu. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri uguo niguo Sulaimani arikirie mwako wa nyumba ya Jehova. Ona nyumba